O niguo kuhana thiini wa wodi ya Gitaru na micie meingi makiria ma micie 60 gukinyeria riu ikoretwo yarahiriirwo ni mai ene magathama na magathie guikara kundu kuria marahoya uraro metereire ikinya o riothe ringikinyukio ni thirikari niguo mateithike na makiria ma kiria maraheo mirengeti oro ndumwe na irio cia o muthenya ihoya ria aikari aingi ni uria thina uyu wothe ungiherera migunda yao na koguo maratara uria mangihota kana uria mitaratara ya thirikari ingihota gwika niguo mai maya mothe matige kumarahirira na amwe aikari ni tajira unyambina rito ria kunjire uikarite nja ya gwaku thiku cigana na ni mathina mariku koretwo ukigerera wi kuu uthiite kuhoya uraro njitagwo Wangari Kimani thina uyu ukite thutha wa wiki 2 na nuthu ngathama ngathika ikara kwa neighbor na indo ciakwa ciothe ithukiire nyumba tugeretie gwetha uteithio miena yothe tugetie gwa thirikari moka makona na hatiri uteithio tuonete riu turarigwo atia to riu na nyumba erorete kumomoka na ni uteithio riku hihi murahoya makiria mwita aria marahiriirwo ni mai bata uria munene muno ni twehererio mai maya menja angara tugisefu indo iria cie nyumba to rwage ni ruingi muno na iturona nyumba ni teracoka na thi kwa rito ria njitagwo Rachel wa Thairu ndi muikari wa guku gwakwa ni guku na nituraigua guoya muno ni undu wa mai maya ni murona uria mahana na ta nyumba ria mungimirora riu ni anjitie gu sink na thi ni anjitie guthie na thi ni undu wa mai na aya moimite kwao magoka gwakwa tondu gwakwa mai matikinyite biu nithie turamahe accommodation na mena thina tondu ni murona kinya mena twana tunini na ni turetigira ni undu wa breakout ya mirimu ire rehagwo ni mai tondu pitlatin ciothe ciukite iguru na ndina MCA wa wodi ya Gitaru turahete andu a health na dawa ni turamarehera ona uteithio wao ni twambitie kurehe na andu aria ma affectitwo ni andu ta 200 thiini wa Gitaru ward na umuthenya wa muthi ni tubangite mukakati mwega wa kumarehera dawa na irio na maundu maria matiganirie ni thank you muno uguo niguo county ya Kiambu makinya maria ragikinyukia gutigirira ati aya marahiriirwo ni mai na magathamio ati ni mateithika na makiria ma guteithika ni ati makinya maria megutacukio gutigirira mbura ngiura ingikimera kingi giguka thina uyu ndunecokera handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Gitaru Kabete county-ini ya Kiambu ucio niguo uge waku njitagwo Charles Gikuyu.